maithori ikanirwa menya ni nyamu no ngu ithie kahinda maini ndo nguo horo wiki nguo ndiri na o mamone na ingiheana ni yumiraga tuka no nginya yumire nigetha thie kahinda ndigigithie ni kahinda oriri mwirithi akahinda oriri cio kahinda gwirithia tinya mo nyingi thia kahinda oriri haria komaga wakiuga oria igaki kainya muitari giko no ngora tigara ni ndo ta mburi na nyingi thiko icio na ng'ombe ri nona ni cia haria cithondekagirwo nigetha ndigakome haria irathi kahinda thiriri atari guthondekerwo ng'ombe ni gitindanagira kora macio na mburi ni macio kora macio icio no nguo ri uthiaga riarikia kumbwo ni Ngai ri because it's one of the biggest animals to live in water no menye ne ikaraga ki mai-ini yatua kuria ndiri ya ku mai-ini acha gutwikaga ni hari na agreement gatagati kayo na Ngai anyita yes tondu utwikaga tene muno ri nguo yari thaka muno muno makirie. It was one of the most beautiful animals according now to the folklores cia tene na nguo ni a despise aga nyamu iria ingi muno wanyita muno si despise muno tondu yakiri thaka na ni athiaga haria rũĩ-inĩ yathie rũĩ-inĩ ri na no menya kana to rũĩ-inĩ haria nyamu iria ingi cioka kunyura maĩ ri ikahinga hau nĩ nikire kariu hingite riu hau tondu ni rona reflection yayo ri uria ithaka ri yes ikahingiriria iria ingi hau nigetha mbe irore kugire iria ingi ire taha maĩ na inyue maĩ nguari kia gwika atia kwirora ndaikaraga maĩ-ini acha kwirora na hindi mwe mbuku ni okire ikiuria nguo ati wikaga uu niki wanyita yes nake nguo akimuria riu nikiri uranjira we utangiamba undore ni angalie wone othako yari nginya na guoya wametametaga imagine guoya wekaga atia wametametaga guoya urameta kiuria mbukuri what are you talking about just look at me utandora wega wone niki kingigiria nyambe ndi andi mai ona mbere ari angi mekite anything ta wirore we tigatuma tuturaihu na kamutingo kaiga no what are you yes no kanjuria nikijikaga oguo ukakimara no sawa atikire naki atire thina it's no problem nyamu iria ingi gicokanirira anyita igikatia icokanirira kiwacokanirira ikirana reka itugie na mucemanio tondu nyamu iria ni nyamu nene muno ri na tutihota kumiuraga kana kumiingata ri tumenye ura tugwika apoko ngiga ndigirai wira ucio wira ucio ucio ndigirai ucio ni nie kumenya ura ngundiru nake ni mbuku hindi arauga riu gutwikaga atiriri hindi mweri mbuku ri nwana nyamu ici cietagwo kiria cietagwo thaka iaba utwikaga ni arugaga njohi na nyamu iriku icio na nyamu icio na akaruga nyamu ndibei yaheaga ati wega muno agicoka agita nguo ikimwira riu ri twina carehe gwakwa no ni erite ari angi atiriri inyu mutigeke atia mutikanyue mureke nguo eke atia anyue basi agikimeta ona ni kigwita gwakwa ri na ndagwita na ndakwira kwina karuvu ri kana kindu kigana ithito nginya giuke nguo agiuka na aria angi magiuka maikara thi maikiandariwo kindu gietagwo manjuana menya mwire etagwo kire ino juana gukwecanie merija manjuana merija maikaririo mundu sturu kogo ndwe ngimenya mundu utaranyua no ranyua merija tondu beigire kire kiria tikiria hana murangi wako ni muratirana rangi wa muratina ndugimenya no ranyua na
reka utaranyua riu yake no akabe kunyua aca na ithe matire to matikanyue mamekera kanua makera murinja kanua mundu ahorera nguo nake ni kuburu wanyita nyũngũ ĩgĩkatia ĩkĩinĩkĩrĩra kĩũria gĩkĩrerũke gĩkĩũria na rĩu njũria atĩrĩrĩ kaimo kau ona ngĩona inyuĩ mũtinanyotoka ona cio makiuga tũtinanyotoka nĩ nũgũ nĩ nyamũ iria ingĩ nginya nũgũ na ng'ombe na ndũĩ irĩko nĩ gĩũthire katia tũtinanyotoka basi mbũkũ agĩcoka ikũmbĩ agĩũka na nyũngũ ĩngĩ ya kĩndũ gĩtagwo karũbũ karugĩtwo na kaiyaba nduona haya o mũndũ akĩnyitĩrĩra mũrinja wake he mũndũ ũranyua aca na githĩ to nguo akĩnyua akĩhũra nyũngũ cigana igĩrĩ ngwĩci akĩigua ta gataro karoka na agĩũkĩra kĩambia gũtũgwo gakĩgwa hau akĩgwa hau no gwĩkĩra arĩa angĩ atĩrĩ na githĩ rĩu ndagwa rĩu sawa tũthiĩ tũgĩre nyeki nyũmũ wanyita makĩgĩra nyeki nyũmũ moka makĩigĩrĩra nguo makĩmũigĩrĩra no gwĩkĩmũmundia wanyita nĩambĩrĩria kũhĩa harĩa iguĩrĩire rĩ tondũ nĩ arĩ mũhĩu rĩ ũrĩa gwĩtagwo kũhĩa rĩ kĩrĩa kĩa mbere ekire nĩ gũkĩra athiĩte ihenya rĩa ta ngari njerũ akĩingĩra gatemu karĩ hau karĩa agiragia arĩa angĩ meke atĩa maingĩre agĩtonya nĩgetha hore na nĩkĩo gũtuĩkaga nginya ũmũthĩ nguo nĩ njongi mũno ona ũkĩmĩrora by the way is very ugly even if you look at it it's about the burning na guoya ũgĩka atĩa ũkĩhĩa rĩu rĩ aumĩra maĩ-inĩ rĩ aya angĩ nĩ marakĩmwĩtigĩra rĩu aca ndoya uthaka uria arameteagĩra naguo wĩho ciumenda akĩambĩria kũrigwo gũikarania nao agĩthiĩ he mwathani agĩturia maru tondũ Ngai nĩ wa matha maingĩ rĩ arĩkia kwera rĩ gwana gaikaranagia na yake Ngai akĩmwĩra rĩu rĩ andũ acio rĩu nyamũ icio ndũhota gwĩka atĩa gũikarania nacio we ndĩrenda gũtũma bũrũri wa kũraihu ũgaikara gĩkĩ kũu akĩmwĩra ĩhĩ niĩ ndirĩ handũ hangĩ njũĩ reke njikare o gũkũ njethera handũ ingĩka atĩa ingĩhithia atĩ Ngai agĩciria ta ndagĩka 3 akĩmũria na rĩu nĩ ũkũhota gũikara maĩ-inĩ akiuga nake Ngai akĩmwĩra nawe ndikanaigue nĩ ũrũmĩte thamaki ona ĩmwe wanyita Ngai akĩmũria atĩ na rĩu ndĩrĩmenyaga atĩ andũ narĩa thamaki nguo akiuga ndĩrĩthiaga kahinda kũrĩa njogoko karora What is the moral of the story? Atirĩke thiaga kahinda nja nĩgetha Ngai agoka karora akona ndĩrĩte thamaki ndĩkaingatwo maĩ-inĩ iuma kũrĩa nyeki gacoka maĩ no yakaginya hĩndĩ ya kahinda rĩ athiĩ kahinda Ngai agoka karora na karũgano gakwa gathire hau na ndigathire tako wagana kega karũgano kau karatũruta atĩa tũtige mwĩtĩo turuta tũtigathiage kahinda harĩa tũkomaga tũtige mwĩtĩo tũmenye gũikarania na andũ arĩa angĩ Ona tokwenda wĩra ũrĩa mũndũ arutaga kwenda wĩra kupenda hiyo kufanya kazi ni kitu ni jambo la maana sana no nĩ ũrona harĩa tũkinyĩte kwĩna generation yeho by the way ĩreyũa wĩra by all means wĩyũa ndangĩruta ũndũ ũrĩa angĩkorwo ũndũ ũcio ti wa gwĩka aikaire thĩ na laptop kana na thimũ ndarenda gĩtũma ya tũwĩra iarĩrĩa nĩona nĩ ũkorora mũndũ mũnyitĩre nginya wakĩrĩa wa mũnengera mũnyitĩre tu handling
nginya ukamuiguira tha bio ukamwikira mathabu ukona okorwo guo niguo guikara u niguo ari in another 10 or 20 years ndagukorwo bururi uyu tondu bururi uyu urakenda mundu ureka atia urerutira wira tondu riu agagwika uguo ndwamenya ni kuiya aiyana githe ti kuragwo mob justice kana horo rithathi yes unless they change by the way nigetha mundu etikire kwenda kuruta wira kujifanyia kazi kwa mikono yako tondu guo na niguo Biblia iraiga Ngai arathimage wira wake wa moko maku nditiguo kazi ambayo umejitendea wira uria we urutite witikire kuruta wira na moko maku ni kuri andu by the way makiria makiuga ati wira uria umendete na munene tu na wira uria munene angeruta ni wakuya kindu gigithie kanua hiyo tu ndio ile kazi kubwa anaweza fanya maya mangi ndekwenda ti mundu kwenda icembe ti mundu na nakora icagi-ini by the mwana umiza wazazi nakora icagi-ini imwana icio na iretu acio ni maromeria ciari itu muno makiria tondu tio mutige hau atuire tio mutige hau athambia indo tio mutige hau eke atia ethimo-ini throughout ethimo-ini na ni mwana waku ni athoma ni arikia secondary ni arikia form 4 lakini athie ona athie college na arikia kothi no akaga wira ndekwenda wira acoka hau riu ekwenda we wira wake ethimo-ini kana tablet-ini kana ko ni laptop hau ni hwari na ti undu areka by the maundu mambie namo TikTok nyamundu engitagwo Facebook Twitter nyamundu etwo ni fandi nyamundu etwo Telegram ko ni kuari by the way ti maundu mangi muguna ti maundu mangi muguna tikihandu araingiria ati ona ndururu ona ki ino kwa jamaa mama mokori maira mama moko maya na ona kuicagi-ini ai ati gutuike ati kwina kivarua batironeka na nio kakahura macembe meri ukaigua kweta kengere gathigara njuke ona ngionaga ona mundu ari ona guku tauni-ini mundu aringo ni thina muno ageciria thio koneka mwako-ini ni mama kagia akorie kawira mwako-ini akerwo kuri ogwikari uguthii haria ukorogere fundi ucio muthanga ni maiga matigo marenda wira timi nitafanya kazi ya mjengo basi tondu maicage wira wa mjengo kwa maitia bagi kwa irendelea vira mariga ni muthu agathie akanengerwo bundi akerwo mukorogere muthanga atukanie muthanga hau na thimiti akena kura ni mwamani akwira atiriri ndakinyagiria Saturday Saturday ni guka okaga kugira mbia cia Monday na Tuesday thiko icio cieri agoka oe mbeca iriku icio mbeca icio ni gunjiri atiriri meguthie ku nikio marahika riu especially arume itu they getting married nikio maraigwo nikio maroragwo tondu ni maiyire tondu matikwenda kuruta wira na moko gutiri undu wa bata ta kwenda kuruta wira we wirutire wira na moko maku na gutiri wira uragaga mundu kazi ni mpangilio wona ndoka ndakuhe ibutiri na twahegire riu tukuga githiko aca ni tugoka tukare mukamugunda gako ni kemwe turathimana kimakinya tondu ni turia mwikaga tugathimana kimakinya that's where we are headed tugathimana kimakinya nigetha we warikio kanjitia mbia ciaku jitia we warikia jitia mbia nigetha nani njuke ndore no wari makuringana uria twarikanire exactly tondu riu ri ukumuriha githiko wamuriha githiko na thiko ici by the way ni umathimagira maria na kana atano kama thimira handu ugu thaa thita na nuthu kamona mabatite na macembe ugu kamata na maingiria thaa ithatu itigitie kuota kamoria niko mathaa magithira munene wenda guthii ranji timathie macoke orocio ni muthiru maganginya rucio mweterere nginya rucio nigetha ahote kumira ningi brought hwaini exactly na kunyua na no urenda kunyua na ndukwenda kuruta wira ndurenda kunoga tondu arenda riu twira tu twagwika twa internet ni twa ati tuhuthu utire wira internet ni muhuthu muthuri utire ona andu aria ugikwira makorwo magithukuma mbeca na internet ni andu anini muno ati internet they are very few mandu marangiuka makauga ati social media ni ukarihwa ngaweka atia uri reke nguri atiri mauga ukurera no ni gukarihwo ungitumira muiritu bia muiritu murangari ta kuruga ri ucoke umweterere ri ungikara ngora yaku ihana ate ona mutumira bia ukimutumagira 50-50 koguo ni mundu etikire kuruta wira na ende wira uria arutaga
upende hiyo kazi. Tondu Biblia inauga atiriri, in whatever good you find to do, do it diligently. Oh yes. Ugo nugo koheretho kenda ugaga 10. Augaga undu uria wothe mwega ungiona wa gwika wike na kio. Tondu Ngai ni arikaga atia? Nari urathimaga. No ndugituika ati uguikara oguo waheo kawira na ni urona onoro le bururi taru ngirora Central by the way ana kitu maregire wira tene bo Central by the way ke kanyamu karia kanini karoneka ga kuguna nginyona ciana karoretio Rwanda karoretio Tanzania karoretio kundu gwitagwo Malawi because those are the guys who are working here. Woka maira maria twitaga magutua macani na gukuru gongo ukoraga aria matua macani kou by the way titia toiku maregire mawira macio ona korana baruya na gukandwa bakuma kuri ya Ruyaland mundu akwenda guikara buroti mundu akwenda ikare buroti how tondu ati wira ucio ni muritu muno. Where are we headed? Takwira muhuthu Doria Ngai akihurukira muthenya wa mugwanja akihuruka na watu akuhurukaga o bakaruta muthenya mwaka huruka ona kiuria hurukaga niki. That should be the question. Na githeti kunoga we na ndenda kunoga no renda ori how magiyete aciari na gukuru gongoi maramagia muno na kanyamu karia kanini ona mundu ucio 200-300 agatengera ikombe-ini njohi cia ibango na mithako iria koragwo na ku gicagi-ini na games ingi mathakaga cia cietagwo ngande ya ruru ku ni kwe gutengera. So what happens? Do you have a generation? The answer is no. It is a lost generation. Lost kabisa. Tekwenda wira ndenda kwira ndirenda kunoga mundu akwenda kunoga mundu arakira kiugaga tu gutire mawira mbone athire kothi na akirikia kothi yake mogutire muthuri no ni wira ucio we athomeire ucio atiriri ndui ona andu aingire ona ario me mawira ire ti ati mundu andu othe maruta mawira maria mathomeire tikwenda akiuga ucio mundu gutari athiaga athome ni athire agika electrical engineering ucio niguo gutari no mawira no ndangitikira there mawira mogutire niko regu thirikari ikiuga ni ratwara andu na guku kiria kuria mari kuria mawira mari no riuri you can sit down ato we ukiraga ugaga mutire mawira eriri keguire arake abeitha kori uru muno. There was this guy who approached me ija saimo ndrenda tu undeithie na ciringi ngiri cigana igiri ngimuria cia gwika atia akinjira ihi ndikoretwo ni itari wira na ndiri riu na wiki ni nginyite muico ndenda just 2000 nyambiririe wira wa kwendia mitungo Manyita nyambiririe rake kwendia mitungo wa kwendia mitungo imwira ucio noguo wira uria werira ucio noguo nderira wa kwendia mitungo ni sawa hamna wasi ngamwira bia ni gukunengera ngimomba ngiri cigana igiri Manyita ngiri cigana igiri na ndathire na ngigura mitungo akendia muthenya wa mbere Manyita na akiroka muthenya wa keri na agithie muthenya wa gatatu no muthenya wa kana ndathire kafaida karia gothe onete ri athire ukanywira haria DS amwe na stoko no imagine tinene no ndangihota riri kumiriria tiriri faida no ri ithiage kurite ni tondu wagurete tu muthi rucio kagurena okyo ugure 5 nigetha stoko ithie imbaga ungimwika atia kare ngimwe ngiri igiri kari ni nyina ora kari ni ithe kare ngimwe ngiri igiri murio okira kwa to story na ni ndamuigeire mundu wako monitor kumenya gore areka riu ona agitunyua ri ndi na riboti mundu wakuo muthi ri aranyitirira thingo aregeire hana aranyitirira thingo ajoka ningi aikara okia kuyaga ngari guthire
turugano okire kuhe turugano ngimwira Muriu atiriri rero ndongeikara ũguo aca rero ndongeikara no gũkua rĩu na ihenya gũtirĩ wĩra atĩ mũhũthũ atĩ wa kuona atĩ wendie ũnengerwo ngiri igĩrĩ wendie mĩtungo mũthĩ rũciiko ya 10 wĩra yendaga discipline. Yes, it's discipline. Mũndũ karĩmenye andũ ahona makĩnyua rĩ mũndũ mũgĩ mũndũ mũgĩ ndanyuaga stoko stoko ndũngĩrĩa ona nĩkabonyue baida ndũkanyue baida ndũkanyue stoko rĩu ũyũ ciothe rĩ nyuire baida na stoko acinyuire nyui ariĩ ngĩmũthimĩra ũguo mwana ũcio mũndũ agĩũka gũkwarĩria agĩkũhe idea akoragwo acokagia nginya moko na thutha agĩkwĩra rĩu ehenie nĩ nginyĩte na kũringana na ndĩrona rĩ nĩ nyonete handũ ndĩronaga matumbĩ na mbia cigana ũna ngatherũkia ngatwara kũna nĩ akombe mshwari rĩ na fulize kazi kwake kazi kwake. we tuthuri turakomera mirigiti kinya ri aca no ko mundu agurite tene muno kana hihi mundu ayari muga ne kurumbuia andu aria akuru ti kurumbuia andu aria akuru kuria thuri matagikomera kindu kingi to matiwe kindu kingi riku andu matagarurukaga no nginya icagi-inĩ rĩ matagarurukaga icagi-inĩ rĩu nyamũ icio nĩcio irahuthĩka rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ ihũragwo nĩ ciũmaga we nĩ ũrakora ndube gwaku inya nĩ kenja aku kana ya mũirĩtu wera kana ya mwanake ndũĩ nĩ wega kũũria tũmenye wĩiti tumenye wĩiti kĩrĩa gĩkaringana na setting ya kũrĩa ũrĩ ya gĩcagi-inĩ rĩ tondũ gĩcagi ndũngĩkĩgũra ndube ya white kuri isigo kana marangi matiganite kuri njiro ndune uguo nona mirigiti iri okuo mirigiti ni gucenjia acenjirie ti murigiti ura wari wa tene ti nduve na ti murigiti kuo mirigiti no ti murigiti ura wari wa tene ri murigiti ura wari wa tene kaundu no ukomagira ugatuika ibati kwawe biraga no atikai no atuika ibati muno no gukomerwo thi no atuika ibati mate kono ngiyo gitaruka uri waruta tarita karamedi kana sabazi ana oga to ani kuleni wa atra na murigiti it used to happen but maundu mathiete ma advance by the way ni kuri mirigiti no it has a name ni rikaritwa itagwo ni mirigiti by the way pase not mirigiti ile tu traditional ile twetagwo yari modi tiyo acha hana tare gutumwe tare mauthi tumite na mauthi ona kundu kuigire iratigarire rendagio supermarket na riu rithiaga ikiari thoko ngakora haria mirigiti yo yakoragwo ri utikoragwo maigite ndo cia plastic na mathanwa imo maigitwo hau wakora kamenya ni gwekire atia kurathio na mbere gucenjetie na cio nduviri waikoraga thina cio no umwe tu ni ile gathina cio that's a problem tondũ nyamũ icio nĩciendaga gũikara ikĩhũragwo maita maingĩ nduve ciotaga kũgucia thigino ta mũrĩngĩti nayo kĩrĩa nyonaga gwekire mwena-inĩ wa nduve rĩ kwagĩire nyamũ ĩtagwo nduve cover nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ kugucia thigino ri tiuka no anyita point yakwa kugucia thigino itiragucia ta mũrĩngĩti kugucia wakoma wathigina ndiragucia mũrĩngĩti ati wa ona yagucia thigino kitu yagucia thigino kanyua yothe wanyuaga yothe mũrĩngĩti nduve yagucia thigino nĩ igucagia na kĩnyiria yagucia na kĩnyiria ndĩrũkuona rĩu indo ciokire nyingĩ kwĩ mattress cover kwa nĩ kũrĩ mattress cover ĩrĩa igagĩrĩrwo mattress ati nĩgetha mattress ndĩkagĩe gĩko na ithuĩ rĩu maũndũ macio we ũkire gũkoma kana ũkire kwakorĩre gĩko
Wase wakona ate nginya rĩera nĩ rĩacenjirie mũno tũraigua mũndũ akomaga tu ehumbagĩra gacuka suka ifio nĩ global warming mĩciĩ mĩingĩ ona tiga nĩ ũraria ũhoro wa cukari mĩciĩ mĩingĩ ona gũtirĩ andũ makomaga rĩu ũrĩa atĩ setani angĩgũkorwo nake nĩ egũthitũka nyũmba nyingĩ by the way yes na ngĩrora no ũrĩa ciakagwo rĩu tene nyũmba ciakagwo igakagĩrwo ma ventilation rĩu thaa ici rĩ ũragĩkĩra ventilation nĩho nake mũicia kũingĩrĩra hau ĩtuĩ hingĩre wega nyũmba ũrakora ndĩrĩ ventilation na nĩ tene nginya korwo nĩ ngĩra ndirica rĩko kaigua mũndũ akiuga atĩrĩ ndirica ndihingaga rĩu rĩ wambe menye atĩrĩrĩ nyũmba iria irakwo rĩu rĩ okorwo nĩ kĩrĩa rĩ nĩ igũrũ rĩ no nginya ciĩkĩrwo kĩ gypsum no nginya ciĩkĩrwo gypsum koguo ciĩ na gypsum koguo ndũrĩ handũ ũcemanagia atĩ na hau tiga tũrima tũtũragwo nĩ kĩrĩa rĩ nĩ mabundi a mahiga ma gwĩkĩra karima kamwe harĩa na kangĩ harĩa rĩ kana ndirica agekĩra tũnyamũ mekĩraga tũtũ ka ventilation kana nĩ twaya twĩ hau twekĩrĩte hau rĩ gũtakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ we ũrĩa ũhihirie hwainĩ no rĩnyina angaria hihirie hwainĩ rĩ mũhihĩri ũcio ũkĩrĩ okuo nginya mũgĩũkĩra nginya mũkahingũra mũrango nĩrĩo ũrĩigua kĩhera kĩu ta ũngiuma na nja kwĩna nyũmba ĩkũhingĩtwo ihinda iraya rĩ no kũigua kwĩna rĩera rĩtarĩ fresh mũno mũthuri ti nyũmba bedroom bedroom nĩ irathi cenjetie mũno na ndĩrakwĩra there is a problem na ũguo tũthiĩte by the way na global warming ĩno rĩ rĩgũkũhitha Ukajira ukaja ninde na meri na itari ndehumbira kindu no mukono kamukondoro ni ngoragwo nako hau icaga urire na kinyatha na gacoka gakiruta utuko gwathia thia ndo akuthigina ndo aguthigira global warming is here with us nigorego ma temperature macio tuko mataramenya gani ma temperature ma muthemba gani usiku wa manane guo nduveci yori nĩnya mũno ndũcikoraga kaingĩ na kaingĩ cianĩkĩtwo nja nĩcia itonga nacio nĩ ũkĩgĩtwaragwo kũrĩa kĩrĩa ndũvi gathiĩ kahũrwo na gĩtonga gĩtiramaka tondũ nyamũ icio ciĩtagwo nduve kĩna mũgwanja koguo agũtwara cikaigĩrĩ kana ithatũ akorwo na nduvi mũgwanja kana tene na ciana cia riu by the way rĩu ko nĩ ciana cia riu itithugumaga ũrĩrĩ it's very hard by the way ona kana extend ti mũno ndio maũndũ macio macenjetie atĩa ikinyie mĩaka 3 na mwana gũthuguma ũrĩrĩ na ndarekĩrwo nyamũ icio mekĩragwo citagwo ndũĩ diaper ndarekĩrwo diaper havai by the way na ndarathuguma arerwo athugume akĩingĩra toro agĩthiĩ toro agathuguma agĩthiĩ toro agathuguma rũciũ okĩra kai matarotaga tondũ ithuĩ ona thugumio gĩkoma wacoka ingĩrwo rĩrĩ nĩ warotaga acoka agũkĩrĩrĩrio brother mwehetie mwena ũmwe gaconjora eka kĩndoi gokĩraga tene gakambia kũrĩra nĩko gathugumire gakaiga nĩ gathugumire na tondũ inyuothe mũrĩ mweri gokĩraga tene I'm telling you safi basi baruru no ganagira ne ha oka kurihia naho yabucine gĩhoro wa nyau yarĩ muru oro ngĩmĩrehe taũni no ĩrĩcoka rimuru getherere tũbĩa now there is a lot of teaching in that this message exactly yes you can bring a person from Gishagi but removing the Gishagi from these guys or from them it's very hard is another problem exactly and go when you got the stripes go with the stripes yes na ile si makanya ngazi na ile si na makanya wanyithithania makanya na stripes ya makanya no ilichoka mutito kidogo ikalo cia makanya cia micora ya natia yes kororero mundu type na thamburi yaku na rika ndwe andu era we wethe murikagu yes murikagu ni mundu amuraraim ni kwiragwo wethe ki
Murikaguo mundu cio ni mundu mungata gwika atia mukuraim ni mukwata gutwarana ona maundu manyu ri by the way to ni rika rimwe ri ni mekwata kuingirana rwanyita nikio wiragwo wethe ki murikaguo no riu ri andu ni meigagira tumirigo hiareni thea tutateithagia tondu ringi atia anga wa kirathi anga andu anga ciathie cia ikurukire atia anga wina tuvia hiareni thea to maundu tou by the way ni tucoka tukarehera mundu thina ki baadaye takuletea shida bwana na ni arume torume meigagira mirigo matangihota kana mundu ni athira mundu arakwira muthame zimamani ate muthie harigam no mutwarire haria kawa ngware muonagiririe na kanua ukamwega ona ngukuru kahitukagira hau yes no ti mundu akurithia nyumba ya 15,000 atwara ya 45 atwara nyumba ya 45 aikwiraga kama mathabu ati ndurenda kumukenia yes aido mucara waku kira take home le 100 kogo aruta 45 igatigara 55 ukona na ici mbeca nyingi muno ukariga go mbeca icio ciothe urikaga atia nacio yes gacoka ugathi ugakora gwi cost ingi ikoragwo guo ana to cost ari horo wa cost Kenya no ina 100 rimwe akire 800 kuringana na standard ya ciringi wena igana wena rio no thi wene ite yes na mundu ni aguthamia na ucoka uruta mundu ucio riu na kou umwambatirie na no ari coka by the way agwike to maundu hiareni there mundu agwe no guthikagiriria ngoro yake guthikiriria listen to your heart na meciria maku no geka mathabu yes tondu ndukire thi no gutwika ngombo ya mundu kana driver go kana hana meri we meri aingira mai-ini no urendere bangenda gwika nayo atikora gondu ungi by the way no urendere bangeka atia angenda gwika nayo na we ndukiri uguo mundu arakuruta zimamani nyumba ya 15,000 ati tondu ati kamucara ati no ati uthi nyumba ya 100 ya 45 nikuo we uraikaraga no okambiria ukwira ati kundu kuu tigo ndubataire ko gikara kuo atiriri maundu ni meri aikare zimamani okode uikara zimamani ri athi agethe acio maikaraga na kou simple no nginya wibange ni undu wa future yes ujipange bwana Nuteka ulathu kumiro nyumba muthuri 100 itingigara Haringam ona kia burudi sirio na bara ere kia burudi ugithukuma 100 no fare kana nyumba bia cigana kia burudi ndwe kuria gukigweta ko nita kundu gwetagwo thindegua tugeru kia burudi thindegua ni 30 ni ndogo wikara ko githukuma okote kihumi yaku ni 100 ri kana nyumba 120 ya 15 kugotaka tijo ritiganite na korai 15 titiganite ne hari eri na mauthi ma ya 120 hari hari eri ito ni gugitonya na nijyo ai consider ra utira wira ni ndwa kindu gitagwo fair exactly tondu he maundu mangi maingi muno andu mataroraga toto renda kwirire hindi ria ndakwirite renda nduri kana ngikura ria wakaga ngikura mbeca icio utindago kinegena ati nduri haga mundu ucio witagwo Landlord ni ire kirumi ndugaciona ati ndekaga mathabu ngona ati ugithama Landlord matiga mairivoku kirumi itikana muteithie na nyumba 120 ndezire riu ndagika meri 3 icio 60 ona wiraga mukaguo mundu aramuka icio ni cio turika shopping na cio karoka mwe icio ni wendire kunengera gokaiga na icio kwiroragiro cia thire kono ndukire hagara endi cia thire kono ni gukombire na uthamire we gwaku ndurare harendi ndio itakuwa dead capital ndio guthamira gwaku ituka dead capital ndo agira ukona tari andu aingi aria magia karingi uka kwa muraika nyumba ngiri 35 ade kama mathabu ati ngiri 35 icio ni ari igaga ni ari saveaga ari kia guthama ndigura maundu mangi ni mathabu andu aria by the way mathoma ngite ri acio magambe na miaka 50 wewe wa mundu akiuga atiriri ni hingo araka ukariga gwacereirwo ku ambita gwikondu gwika maundu mangi agite gwakwa wakati priority no ndo maraingicwo ukana mwanake tindahikanĩtie ndakinyĩte mĩaka 30 terenda handũ angĩaka ucoke ukore rĩu ucoke nĩ ahikania harĩa aikaraga ningĩ arerwo athame yes
no kaigua ni arenda gutha kwanza ona ni kanyumba akite kabangaru arero athame. Yes. Kwina na kabangaru na magaikara ngo marika. Ni. Mekuo ndia kohoro wa migunda ri. Agithike rumi. Agithike rumi. Oranga nyumba uigage uku. Oranga tigabaini. Ni getha ati mutumia yukaga kora wibangite. Ati kora wibangite. Akora wibangite. Ureko. Ni ureko naga kubangurania wibange ringi. Nginye wakite kwira muthame kundu ku mutingika ku. To save. Akora wendie. Rathuri rumendetie tunyumba we. Kono sasa huku ni wapi sasa? Msituni. Athiriri. Pona kwenda kugea no ro ari akwamba uici atia kuoya nyau ya Limuru. Ugucoka mbirehe tauni. Yari ya nyama. No iri hitha guthie guceka iria cia Limuru cikaire atia. Oga gutauri thanjau ya tauni. Hanganetie na mbeca tauni ora ciko yana. Ora iko cikaire. Ni hari mbere ona ega twende na mione kareke thi. Ni ura igana. Riu ora thanjau ya Limuru wa mbere guku. No iri coka kuria Limuru gathie guceka tubia tuikaire atia ku. Hapana na ndugetikira kundu na ivoro uguo. Ni kuri meciria by the way atumia makoheaga especially muzire ona tiire itwaya ni mwarikia ri kuhikania na mundu ni ahingukaga na akambiriria kuona future ri we thiini wa future yake we thiini riu wa future iriku iyo na ndo ni mambagiriria kwaria ni kwambe ukubangithia tundu twega ukaigua tumundu turia arakwira by the ukaigua ni tumundu twega no haha uigua mwe mai mairu tuini ri nduri undu tangikithio ona ni kumutwara Dubai Okumutwara Dubai. Okigeria kumukenia. Ni getha ikarage mukenu. Umutware South Africa. Okigeria kumukenia. Mwoka kana weekend mwakoragwo na mutirakoma mucii. Okigeria gwika atia? Kumukenia. Na agithie ndakauga kwa heri. Naza. Ona wikite maundu macio mothe ndagacokia maitho na thutha ugiati na niguo wageretie. Ona ndagakwira thengio ni undu wa maundu macio agathie kuganagira ari angi. Athie kwiraga arume ari angi mundu rume amwira I'll take you to Dubai where? I got Dubai is been there. Dubai by the way even in bed I don't know how many times. My baby daddy. Ona ndati dai kugweta na kugwetaga. Twa ni we riu. Ndagikugocithia wetau. Kugocithia wetau we ne hikega no ta hikethia nyina wa ngarwa na gwe kugwetera uhoro wa mundu mundu ngiate amuteithĩtie mundu ni amugurire bathi ni wagurire bathi umuragia umutware South Africa. I've been there with my friends. I was there by the way. No onire mavisa. Omboria ona huyu ni nani? Aikwira areka muthetwa turana ko gakiguruka. Akiguruka. Nako wazithagia. Ora nyina angari daume gwaku. Nginya andu makui. Yes. Makui we witagwo kata na rwe nyina muthuru wa nyina ngari. Acomoke gwaku. Makariga ukana araririria riu nini arari horo wako. Ndakondaragia horo wako. Ndaragia horo waku. Na geria ndeto ikwegi. Aza atuaga wariganeire. Wakeriganeire. Endo niguo erutanirie. Akora andu kerutaniria muno. Ngatigagia kaena je kidogo. Ela kahinya ga kungiuma ri. Ota kwenyitirira irigu muthuri. Ela move on. No titoigua gate ni aringikire. Garatia kanyinya kanini. Unginyitira irigu. Rugamena rio. Githiurura gikorwo giakatia. Giathira. Giahituka. Kana giathira. Korona kaena je kanini. Yes. That's the only way that you can survive. No ti mundu urakubangurania gukubangurania gikubangaga. Anu arume magome wiki muno. Arume ne week by the way. Men are weak. Men are very weak. Na ne weak reke guteithia gwire. Rora mundu ta Samson. Mundu oragaga andu ngiri na ruthia rwa ndigiri. Yes. Karu ikio guo tu.
arume ngiri makagwa thi mari aku mundu anyitaga kiana kia muruthi agagitumura kanua akoraga na maundu maria mangi mothe mandikitwo makonaine na Samson ekire njuire njithirio no ndirira niki mabangaga riu hau twendo mabangaga kiriu hau ukubanga ukibanguragwo muico ugakorwo nginya maitho ukera atari itheru lazima kwe ujiangalie bwana na urore nu uyu mwinake ni mundu ni progressive kana no agocokia na thutha nikio urerwa atiri gikuigaga atiriri etharika riaku no anyita tafuta na rika ti miaka asa turaria uhoro wa andu maundu manyu matwarana you have the same vision maundu manyu no matwarane no maringane mawendo manyu na mauigui manyu ni maratwarana etha mundu tocio no ti mundu raikara maisha mangi na arenda we ofandi maisha macio na maisha macio we ndalahota kufandi we arenda we ofandi no acoka athikiriria mundu ucio kwao ni gatumbiro mundu angiuma te gatumbiro kata okay a control mundu wake no you know sometimes you also need to ask how the devil operates Taruingeigua ati ni controlagwo ni nyina ngariri I really appreciate that tondu isamara na subukia ni kwata kohana ine ka undu nginya irema ta kohana ine ka undu keo no dijugage mundu umete gwetagwo Moiben ni koimete ala control mwana ka isamara Ndogwa no oro cio ni murito kana kwa mundu witagwo ria wa my sister gwitagwo atia kuria agagatu na ku ni gwacomokete kundu kiria kiingi muno ni njege ni ikoragwo cie ku hatha icio nicio uthiaga ukigitaga kwa wa my sister agacoka goka mwanake wake abu hatinganga kana ria bai niwe ara control how agucenjia muikarire ora ikaraga how waikara muturire utarahota kufand uturaga na mathiri na kurite agereithagia ng'ombe ta imagine no akareithia na akohana agakama kuria kuraihu muno athiete ni college agoka nips ugacemania nake guku agakorwa meciria umutwarage Dubai agakorwa meciria mwanake we no hoti ndungikwa we no hoti ni undu nginya akorwa we no hoti ndungikorwa we no hoti ni sawa mwanake wa tiganga kana ria vai kana kirigiti Kiambu kana haria haikonya kagoya no magaruru kagoya ni mundu wa anyadaro kagoya kirio hau uria ikonya no hau Kiambu kana kwa hindi mwiritu asomo kade somokete hau he's being controlled by a girl ukoretwo na uko gicagia gikama akoha mburi agakuo ni mburi ucio ni ora control mwanake ukurite akionaga hindi aciarirwo akionaga hindi one igoro ni ria hindi ndamenyete tofauti ya hindi na thungu ndamenyete no mo control kana iro ndamenye no hindi na no muruta zima makombore agaku no ni wagiye nikio kirore unaangalia rucha macho aikia maitho kidogo aituke riu ningi ugakiurira tuhu na indo ciaku baitha ireo ni ndurire na andu makira mageciria ati ndurire riu ati ndurire ne ndora maragia riu kabira ingi ndurire ni cia cenjirie tondu rakora mundu ni mugiku no ndaragia gikuyu yo ti ndurire kata gikone kirito muno aragia cengira githungu go ni jiguaga no kwaria ndikoragwo ndi fluent ni ndurire ajina kuanga gumu ni ari gwethera handu ngai igete ati indo cianyu ikariagwo niki ndurire nicio icio riu irare indo citu etagwo Wanjiko yes no kiugo kiria gitamuka kana ciugo vocabulary yake ya Gikuyu ndikiritie ciugo 52 aza
kwa kiugo ko no aririe kiugo kimwe o wiki etondu mwaka na wiki 52 ndikiretie hau no etagwo Wanjiko na no uramotora indo ciaku cia mundu ugaga nie ndi muciara wa bari ya Karema no uramotora mugikuyu riu mwega wa Karinga Kano yes no uramotora ndahara agakuja mburi na rua agakura eni athi gwetha mugiku akiri mururiri atarakimaka getha mundu ngi wina indo mundu ngi wina indo athurite wira